Kaunti ya Kiambu ona thengia wa gukorwo makuhĩrĩirie kaunti ya Nairobi matikoretwo na kĩrabu o gĩothe kĩranyita itemi thĩinĩ wa ligi nene ya FKF, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mambĩrĩrie mĩtaratara ya gũthondeka kĩrabu. Kũringana na minista wa mathako gũkũ Kiambu Osman Kamau, augĩte ligi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gavana ĩrongoreirie gũcagũra athaki kuma icigo citiganĩte arĩa megũthondeka kĩrabu kĩa mũbira. Osman nĩaugĩte ona thengia wa kĩgĩna kĩrĩa maigĩte keheri-inĩ kũrĩ timu ciothe iria irathaka, muoroto mũnene nĩ kũgĩa na kĩrabu gĩa Kiambu County na gũcokia riri kuona kĩrabu kĩrĩa kĩarĩho Thika United nĩ gĩathirire. Twambirie the process ya tournament almost like 6 months ago. Niki one, with our department tokete na mifango ya developing sports and growing sports in our county. Tugire atirire niki tona teams nyingi cirathaka guku thi, we don't have the teams that are playing in the platform upper juu in the Kenyan Premier League. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari nĩ ũrĩtie athaki a mĩthako ĩngĩ ĩtiganĩte meharĩrie kwĩyandĩkithia, akiuga nĩ megũthondeka handũ hamwe harĩa mathako mothe marĩthakagĩrwo. Turenda gũkorwo na handũ ta a resource center in a sub county. Haha turenda kumiga tukorwo na indoor games ta pool table, tukorwo na kĩndũ ta dart, tukorwo na kĩndũ ta piano, something that can keep our young people busy and also appreciate the indoor games. Tondũ icio nĩ cirarĩha. Osman nĩongereire na kuga atĩ ona akorwo marĩ na iharo cigana ũna no mathiĩte na mbere na kwerũhia imwe ciacio na gwaka werũ iria citiganĩirio nĩguo mbeũ njĩthĩ mage ciĩgwatio. Wambere tugire atiriri, the existing stadiums tuweke atiriri, we start improving it in terms of having it into modern state. Wambere tuwabirie na Thika Stadium, niwaonire last week tumana governor Thika Stadium, we are improving the stadium, and before that we had closed tukuhigete Thika Stadium for almost like 6 months working on the landscaping. Ona thaici wathie weekend kwena mithako ya KCB versus Migori versus Muhoroni. Na kuona kaunti ĩno ĩrĩ na ũingĩ wa andũ na mathukuru, mathako nomo mangĩteithia mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩkuruhania na thuti cia thĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi na mawaganu mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gicimu.